Nuya kore akomaga kibanda. Kiwari. Ani. Tamwira gitumi. Aterere. Tata esi. Nona riu oraria maundu against kurigana nda akuhe horo. Taria riu no kodi na nyita ni twaine gene. Waiga aterere. Turari horo wa mami tu acabia Jane. Na kono no sabia Jane kone mwega ri. Ona tutigire gina online maundu matureka. Riu twari reality. Twere reality. Kindu gya keri. Mwire uria kuri. Nie ndikaraga guku muciende. Jane mwenyewe na wanyigatire. Mane ni kuhurira thimo huke. Na ni huri thimo hurirwo njuke guku. Kuhira muri gati ni Jane uracambio ni wamikara ni kana brother ciake ri. Macio no maheni. Jane no ira mahitia. Riu ngwaria ma Jane no ira mahitia. Kono mundu mwega. Ara kuyumiria niki tumone. No reke ngwire brother ya Jane mwambe mumenyeti responsibility yanyu niguo. Jane na mutu riu twarie ni brother yakwa na ari agira thina na guku gikuyu. Na nie ndi gwakwa kugo agithina ri abati gukaona ini geto ni brother yakwa guciraniro sometimes ri to nginya te o depend na your sister ni watura wina wathe wa kuguru na no ukorwo ithu tutikire gitumite mukona difference gatagati kanyu na Jane neguo nikio tumagwira atiriri to majeni aga kuyumiria kwa kuyumiria tondu wa riri already mwarire ndeto online na murecia ndeto ici ni gucofikira online niwe kurigwa atiriri ni kuyumiria mureka Jane fiu oke kamera ini oke address mata ya family yake kamera ini kwaria ma na giroria kiuria ori mamiye kana uri bra kwa iri kura reke ngwire thaisi reke ngwire waigora tu wewe reke ngwire brother yake thaisi ngore ya Jane mtu wina eko mandirageria kuwekera tujangi sio tumesema uolewe tafuta bwana hata kutumbua watu Aterere we ndirageria kuwekera magoni maje mutu mwega Togwanyo kwa kwa ciana ciaku ate guku nawe mwakira urenda kurumana nawe na usinisumbue wewe unijui haki unijui wewe nyamasa toka live wewe mama kwatia unyamase ndio kahikie toka live tunamtafutia bwana tafuta bwana uolewe acha kusumbua watu ni mwana omwe ciarite raja akasadia muthuri kare ukunjaniria muthuri ni meke ande nayo wewe sokia kanua kwa muciari waku asana na mimi wewe ndiraikaenda kwa ndina thira wa muthuri wewe no mane uru muciari magucambithia mwana wake uwe na mana na ndiregwa ya na uru is so sad Yetagwo Sara na ngukite gwikira cucu ndawa maitho ndacererwo hanini ndakwa ni athire gwetha mundu wa kumwikira ndawa maitho na ndawa ni ici aria marauga ati ndanaheo ndawa cucu tanditira ndawa icio aria marauga ati ndanaheo ndawa ni kuhenania arahenania niguo akathirika ndawa thini nicio ici ndawa cia maitho na turari Lion cucu mere kaundu ni ndakugeithia mwiroreri ni ndi cucu mukwira miaka 85 na maitho ma ni morire ndire mundu wa kundeithia kuhe ndawa tondu maitho ndamurika na rathitima mathitima ndio razina muno kona ningire kona nduma riu ngumirite guku barabara na kamutirima gakora nyona story girite na mutirima nigetha thi kumatukaini njuge nditerwo ndawa na ni ndakirorerwo na ndekirwo no wira ucio ninge ngona ni munene kabande na kairetu no ndo andu aria mana supportire cucu wambe ni kumutwara thibitari gacokeria wakiri Phyllis ngatho muno ni kwirutira gutwara cucu thibitari na gacokeria Waithish ngatho ni kuigua mahoya ma cucu magutethereria ciana icio aramahekea atikiriro gia cucu kirari ciana ici gaikaraha na aramahekea riu angikonie mahitia makwa marari guka ndimwire tuteithanie gwakira ciana ici cucu ngoro yake keneri akikono mwahura ri tata yesu yumiri ona we ukiteithiririe cucu maundu-ini maya na ndu othe social media tondu rugano ru ni murui wega ri muke mwambe muone uria turauga niguo wa mbere cucu ena thina wa maitho wa kere cucu nginya gia kuria ni ndathire gwake ngimaka tondu nginya gutiari okire hau wira-ini akigwaga akijuria atiriri mwana wakwa wogire ngwire nyumba na nginya ndungiuka kunyona ngimura tiga itheru cucu atia
ate maitho makwa ri rĩngĩ narĩo nĩrĩorire ngĩmwĩra atĩrĩ na rĩu ũkwenda atĩ akĩnjia twĩke harambe ngĩmwĩra harambe yaku ona ũngĩka ndĩngĩũkwo tondu angĩkorwo thĩ nĩ mũramũhũra mu social media ona korwo nĩ harambe twekire mũtingĩokire ndiramũria atĩrĩ rĩu njĩra njega nĩ ĩrĩkũ nĩ ũgerete kwarĩria ciana ciaku arauga angeretie na tũtiaranĩria nao matinjoagĩra thimũ niĩ mahĩtia makwa mangĩrĩ meha gũikia social media no arĩa marauga atĩ nĩ ndĩrahũra social na ndĩrahũra nginya mũirĩtu wake atĩ tondũ ndĩikia mamu wao social media rĩ moke meyonere ũhoro ũcio nĩ ma gũtirĩ maheni me hau na wa mbere moke mũkĩra social shopping ona gĩa kũrĩa